Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju na kwandĩkĩrwo spika wa bunge ya Laikipia Patrick Waigwa hamwe na gavana wa kaunti ĩyo Ndiritu Mũrĩithi, MCA wa wodi ya Gĩthĩga Peter Thomi nĩacoketio gĩturwa-inĩ gĩake kĩa mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ĩyo. Rĩrĩ nake MCA wa wodi ya Tigithi John Mutahi Mũritũ nake acoketio gĩturwa-inĩ gĩake kĩa mũnini wa mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ĩyo. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩama kĩu kĩa Jubilee yugĩte thutha wa mĩario ya ihinda iraya gũteithũrana ndũgamano ya ũtongoria bunge-inĩ ĩyo ya Laikipia ĩkinyanĩirie ikinya rĩa gũcokia erĩ acio, ĩkiuga ĩkĩte guo ĩgĩthingatithia watho wa bunge ĩyo ya Laikipia. Act and also the County Assemblies Service Act. Erĩ acio Thomi na Mũritũ matunyũkithirio iturwa ciao mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, makĩrĩkana atĩ matiateithagĩrĩria kũnyitithania ma MCA bunge-inĩ ĩyo na atĩ matiaragia na rwario rũmwe rwa kĩama kĩa Jubilee. Thomi, ũrĩa warĩ mũmemba wa bodi ya ũtungata wa mũingĩ ya bunge ĩyo, gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ aruti wĩra mandĩkagwo gũtekũrũmĩrĩrwo watho na ndatetagia ũhoro ũcio, na mũcemanio wa ma MCA athure na a gũthukio a kĩama kĩa Jubilee bunge-inĩ ĩyo nĩguo waiguithanĩirie kũmahagũra Thomi na mũnini wake Mũritũ, na ũiguithanĩrio ũcio wa ma MCA ũgĩtũmĩrwo kĩama kĩa Jubilee. Gĩturwa kĩa mũtongoria wa aingĩ kuma hĩndĩ ĩyo gĩkoretwo kĩrĩ moko-inĩ ma MCA wa wodi ya Igwamĩtĩ Joseph Kĩgũrũ, nakĩo kĩa mũnini wa mũtongoria wa aingĩ gĩgakorwo kĩrĩ moko-inĩ ma MCA Veronica Ikunyua, MCA wa wodi ya Nanyuki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.